Igongona rĩa kũhurũkia mũtigairĩ barothi wa thayũ Kofi Annan rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria kuma ituri ciothe, nyĩmbo ciainwo wega biũ. Igongona rĩu rĩa mathiko ma Annan rĩkũihũrĩtwo nĩ atongoria a ikundi na a kĩmabũrũri kuma thĩ yothe, matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ihinda rĩrĩ wa Ũrũmwe wa Mabũrũri Antonio Guterres. Mũtumia wa Kofi Annan, Nan Maria Annan, nĩ aganire mũtigairĩ ta njamba ĩrendete bũrũri wayo na ũrĩa ũregunagĩra gũkorwo aumĩte gĩtarũ kĩa Afrika. My love, you are now back home where you started your long journey. May you rest in peace, but may your wisdom and compassion continue to inspire us and guide our steps wherever we are. Thank you. Mwenene wake Antonio Guterres nĩ augĩte Kofi Annan atongoragia na mũhiano, arĩ mwendi thayũ na aruti wĩra aingĩ a Ũrũmwe wa Mabũrũri marũmagĩrĩra mũhiano wake, gũkũ akiuga thĩ yothe nĩ yorwo nĩ mũtongoria wa bata. There is an old joke. The art of diplomacy is to say nothing, especially when you are speaking. Kofi Annan could say everything, sometimes without uttering a word. Kofi Annan aririkanagwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũtongoria mĩario ya thayũ gatagatĩ ka President Mwai Kibaki na Raila Odinga hĩndĩ ya mbara ya mwaka wa 2007 mwaka wa 2008. Arakuire ena ũkũrũ wa mĩaka 80. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.